Itũra-inĩ rĩa Mũrubara Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkirĩte ihoru thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na kũmũcinĩra nyũmba-inĩ. Riboti ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Daniel Kitavi, ũrĩa augĩte maramũkĩria riboti ya mwaki itũra-inĩ rĩa Mũrubara na thutha wa maabitha borithi gwĩkinyia marateithanĩria na aikari kũhoria mwaki, na nyũmba-inĩ ĩyo marakora mwĩrĩ wa Purity Wanjiku wa ũkũrũ wa miaka 28. Wakati askari walifika pale, walienda wakapata kwamba nyumba imechomeka, lakini waliweza kusaidiana na wananchi na wakazima hiyo moto. Baada ya kufanya search kwa hiyo nyumba, ulipatikana mwili ya mwanamke ambaye anaitwa Purity. Kitavi augĩte Stanley Budi wa ũkũrũ wa miaka 32 nĩ mũthuri wa mũtigairĩ na kũrerĩkana aramũthecire na kahiũ ka riko mbere ya mundĩtie nyũmba yao mwaki. Baadaye ilikuja kujulikana kwamba Stanley Budi ambaye ni bwana yake Purity alikuwa amemdunga kisu na akamchomea pale ndani ya nyumba. Mũndũrũme ũyũ nĩ arakorirwo na kahiũ ka riko mũhuko-inĩ wake karĩ na thakame. Na wakati tulimleta hapa polisi alikuwa na kisu. Sasa tukaonelea ule mtu ni kama yeye alikuwa ameua ule msichana. Sasa tulijaribu, watu wa kijiji walikuja wakajaribu kuokoa na kuna kitu tuliokoa juu nyumba ilikuwa inawaka sana. Makĩaria ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru, andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ nĩ macakaĩte gĩko gĩkĩ makiuga mũndũrũme ũyũ akoretwo akĩhũra mũka na ũguo kĩhoto kĩa ũmwe wao kĩonekane. Hatujui sababu ya kuua na tunataka haki ya mtoto wetu itendeke. Ciĩko cia njũragano icũngĩrĩirio nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga cikoretwo ikiongerereka, ũndũ ũrĩa ũrekĩra aikari wagagu. Vitu vinafanyika kwa boma na hiyo si boma ya kwanza vitu kama hii kutendeka, lakini watu tunawahimiza kwamba kama kuna shida wanaweza kutafuta usaidizi. So mtu akiwa na shida kujiua ama kuua mwenzako, hiyo sio suluhisho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrubara Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.